Nĩ kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kuma rũhonge rwa ũkuui gũkũ bũrũri-inĩ NTSA gũkanja marũa ma ũkuui ma kambuni ya Modern Coast thutha wa mbathi igĩrĩ gũkuruhanio na mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 7 na angĩ 62 kũgurario. Nĩ gũkoretwo na mũtukanio wa ndũmĩrĩri gũkĩrĩkana atĩ NTSA nĩ yetĩkĩrĩte Modern Coast gũcokereria mĩhang'o ya ũkuui, no rũhonge rwa NTSA nĩ rwareganire na ũhoro ũyũ, ĩndĩ rũkiuga atĩ kambuni ya Modern Coast ĩrĩ o ũthuthuria-inĩ. NTSA yugĩte matereba na makanga othe a kambuni ĩno nĩ marĩkĩtie gĩthomo kĩrĩa gĩatabanirio nĩ rũhonge rũu, na mbathi 43 harĩ mbathi 74 nĩ cikũneo marũa ma ũkuui amu nĩ cikinyanĩirie ikeno iria ciendekithĩtio nĩ NTSA. Wamekuwa so unfair kwa sababu walitumia tu messages ati bani imeliftiwa, atakana watu wa travel. Sasa wale wote kwa wa travel mpaka wale wanatoka mbali inabidi sasa watakuja, na wakisha kuja hakuna basi za kuenda. Lakini mimi nashangaa kwa sababu hata leo kuna watu ambao walikuwa wanachukuliwa pesa zao wakidanganya eti watu wanaenda. Kama mimi leo nimelipa tiketi leo na nikaambiwa nikuja hapa saa 1. Nimekuwa hapa kutoka hiyo saa 1 mpaka saa hii sijui sasa. Walituma message hawatarudisha pesa kwa simu. Sasa leo nimekuja kuconfirm kama tutasafiri lini, na nimekuja hapa nimepata wamefunga. Nilikuwa nisafiri leo kwenda Kisii. Sasa nimefika huku sijui sasa vile itakuwa. Rĩu athii a mbathi ici matigĩtwo matururĩirwo amu matiũĩ ndũgamano ĩno ĩgũikara nginya rĩ, kuona amwe ao nĩ magatĩte tigiti wa gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.